oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai umenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria kanĩra ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia bibibi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge Amen, amen, amen. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni watinda na thayo wa Ngai witu na ni ndatinda na thayo wa Mwathani menyereirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno na ngakena nĩ tondũ wa gũkuirwo mũtharaba-inĩ. We nawe watinda atĩa kũrĩa watinda ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona ũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja marĩa matũrigicĩirie, nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai? Arĩa makĩarahũkire nĩ mwarahũkire na thayũ wa Ngai? Arĩa marĩ ranji nĩ mũrathimĩirwo ranji ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ? Arĩa korwo nĩ ka breakfast kana nĩ kĩmararĩa, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa fan page Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, gũkorwo tũkĩigua na tũgĩthaitha Ngai na tũgĩtwarana hamwe na nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire. Na nĩ ũĩ ndĩrarĩkirie kũmenya tũtitungataga nĩgetha tũkenie andũ, ona we ndũrĩ hau nĩgetha ũkenie mũndũ, wĩ hau nĩgetha ũkenie Ngai ũrĩa wagũthurire na nĩgetha ũkenie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩreciria nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega ibuku rĩa Jeremia 4 na Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũtaneka ũndũ o wothe ngwendaga twambe tũhoe, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, tũgĩe na igongona rĩa ngatho tondũ ona kwambĩrĩria Jumatatũ wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano nĩ kĩama kĩa Ngai na nĩ hinya na ũhotani wa Ngai. Tũhurũke tuo rũciũ, ningĩ tũingĩre mũthenya wa Sunday ũrĩa mbara icacaga gũcaca, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ no tũgũtwarana hamwe na no tũgũthiĩ hamwe na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Rekei tũhoe, tũrie rũtha na o harĩ ũrĩ wĩtĩkĩre ũcokie ngatho, wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndambĩrĩirie mahoya maya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa Jumatatũ na ndirecirĩtie nĩ ũkũnginyĩria mũthenya wa Friday o ndĩrĩ o mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Taririkana nĩ kũrĩ andũ me maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ kũrĩ andũ me maũndũ-inĩ ma waganu, kũrĩ andũ me maũndũ-inĩ matiganĩte, kũrĩ andũ me ikeno-inĩ itiganĩte, no we ũthurĩte gũkorwo ũrĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha Ngai witũ akwĩrathimĩre na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Ũguo rĩ, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega tũgĩe na ũndũ wa kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani wake na nĩ tondũ wa hinya wake. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ twaũgwetire tũkĩambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
utuhotanĩire nĩ tondũ wa gũtwenda, utuhotanĩire nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Mũthamaki, nĩ ngatho twagũcokeria. Hinya waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtorania waku nĩ mũingĩ we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma mũthenya wa Jumatatũ ndũtũtiganĩirie, mũthenya wa kerĩ ndwatũtiganĩirie, wa gatatũ ndwatũtiganĩirie, na wa kana ndwatũtiganĩirie, ona ũmũthĩ ndũnatũtiganĩria. Nĩ warĩkia gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Watũgomithania tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩgetha twarie na tũrahe mawĩko maku, tũkũhoe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũkwambararie mũno. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũtũgitĩra thikũ icio Mwathani, kiumia gĩgathira Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũĩ kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiĩte ũkiri-inĩ, no ithuĩ tu nĩ twĩhokeire ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twĩhokeire muoyo. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwambararia mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩthoma kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na tũgakorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tũkenetio nĩwe, nĩ tugĩte wĩ Ngai, na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari ithuĩ. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakũnenehia mũno Mwathani. Ndagũcokeria ngatho niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega wonanĩtie na ũrĩa ũrutĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũhũthĩrĩte, marĩ athuri, marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmahũthĩrĩte kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai. Na rĩu kiumia gĩkĩ gĩgakinya haha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twetereirio twarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, ona hema-inĩ ya gĩtũngano mũthenya wa kiumia no twetereirio twarane na ithuĩ, na no twetereirio tũhotanĩre, na nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku Ngai. Ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa ũtũtoranĩirie naguo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũgĩthoma na tũkĩigua, kĩrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũgĩtaũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgereirie mwaki-inĩ na ũkareka tumĩre, nĩ ũtũgereirie njũĩ-inĩ na ndũrekete itũrindanie, nĩ ũtũgeretie marima-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ndũrekete tunĩkange mahĩndĩ, ona ndũrekete tũhobokane marima-inĩ macio. Nĩ ũtũkuĩte kĩndaya ũgatũrũgia mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogacĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, no twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na no twetereire kuona kuma kũrĩ we. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na mahinya na maroho mothe ma Saitani marĩa mathamakaga rĩrĩa kwagĩa nduma. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ wega we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ twetereire gũtwarana hamwe nawe, nĩ twetereire kũiguo nĩwe, tuone nĩ watũigua na nĩ watũthikĩrĩria, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũkũgocithie no gũtĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũmenyereire, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma no twetereire kuona ũhotani ũngĩ waku mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo mwĩho. Ĩra Ngai atĩrĩrĩ wĩ harĩa ũrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũgima wa mwĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Ĩra Ngai nĩ thengio Mwathani tondũ ũhotani waku nĩ mũnene ũrĩa ũhotanĩire naguo. Cokeria Ngai ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega Lucigĩtiria, nĩ ndanyita message yaku ũrĩ bũrũri wa USA. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho. Ngai akũrathime. Na nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lucigĩtiria gwĩciria nĩ USA. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Na ndũgwĩtwo Esther Joka, Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie. Maraiga nĩ Thanksgiving. Ngũririkanaga ũrĩa we wambĩrĩirie we gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu kana mũciĩ-inĩ wa kwanyu. Kũrĩ ũrĩa andũ a itũũra rĩu rĩanyu makũĩ na kũrĩ ũrĩa magũkuaga, na nĩ kũrĩ andũ moimagarire magĩthiĩ makĩririkanwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno, tondũ kwanyu gĩcagi-inĩ rĩ na kwanyu itũũra-inĩ rĩa kwanyu rĩ nduonekaga ta, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũtikangue ũru, nduonekaga ta wĩ mũndũ, na nduonekaga ta hihi ta ũkinyanĩrĩtie ithimi,
no riria woimagarire ri Ngai ni oimagarire hamwe nawe. Makinya maria wakinyire ri Ngai ni amoimire thutha. Riu ndagika-ini no ugicokia makinya macio na kwanyu mucii ri andu ni marumanaga ni tondu waku. Niguo Teresa Musume ugithie kwanyu mucii kana George Kiaria gicoka kwao, ni ndonire muruguo ni arokite niki aragikureheire ungaire no muruguo ucio urorio niki arakureheire nigetha ukigayanire na atumia ni wakimenya uria makiaragia kana kwanyu gutiaragio guo. Gwitu ni kwaragio na ni thikagiriria ni njiragwo ni mutumia kwa ngathikiria na gutugwa Sara na Ngai witu no mwihokeku. Niki urakireheirwo ungaire mwarigwe guka kana murugwe guka ri wihikagira nyumba no muruguo ucio kana we urarumania na mamu wanyu ni atumia rika riake kana muthe waku ni athuri rika riake. Kwi hindi wonagwo utari mwega ona itura-ini ri kwi hindi gwatuikaga atiriri kirai kiene ungiahitukire handu nja kirai gikaigwo wega kirai gigathengio tondu ni woikaine uri ohana. Mwathani arogocwo. No umuthi Ngai ni akugimaririe na Ngai ni akumenyereire na Ngai agitwarana hamwe nawe ukigia na nginya nguo cia magarurira meri. Mwathani arogocwo. Owe waingatithagio gicagi-ini ri ni tondu wa tumitugo na mikire ya maundu ri owe wanyararagwo ri owe weragwo maundu maingi matiganite ri umuthi ni andu marenda kuona nigetha makuhe mathina na mabataro mao. Mwathani arogocwo. Uguo ndenda kuga atiriri gutiri undu utagarurukaga na gutiri undu utagarurukanagwo. Maundu mothe ni magarurukanagwo ariu na ari ithe witu. Ngai witu amurathime. Tamenya atiriri utigite maundu maigana nigetha ukorwo wi kigongona-ini kia mahoya ma hwaini. Ni maundu maigana urugamitie arata aku ri riu nio marakuruma we ni wakigire na ici ithomo cia TV-ini aya hunjia ni magakugurukia aya aya hunjia magatuonia uhoro. Bwana asifiwe. Hindi ni irakinya o acio marakunyururia ni tondu wa kiugo giki kia muthamaki wa thamaki moigete haiya ng'ania waregete gutwirira mwaga uyu niki waregete gutuhe thiri ino niki. Na ni waigua ira ni gukuruma marakurumaga magikwiraga ni waritire nduigano ni muhunjia wa kwanyu kanitha ni kuigania taiganagia na ni wamenya kiugo gitigagiriro iguru wa kiria kingi. Mwathani arogocwo. Hindi ni iroka undu uyu ukinyite ikinya riaguo ri Ngai aume thutha. Utungata uyu twite matua ma gutungata wa mahoya ma hwaini ri Ngai witu ni arauma thutha na Ngai witu wona auma thutha ri. Bwana asifiwe sana. Kirindi no kirimenya haiya tuonaga ng'ania te mukigu akihingurira TV agatinda agithikiriria mahoya akaina gukiinwo ukamuona ni akira niyo ya Biblia ni TV ni ng'ania witu tuonaga ta thukire mutwe oguo riu ruru ni rugano rungi ti ta ruria rwa haria gicagi tondu ruru ni rwaku wi mundu mugima umenyanite na Ngai wega uria wakurutire na kuria gicagi-ini na matura-ini maria tuimire. Mwathani arogocwo. Hindi ni irakinya kirindi giki gikunyururagia na giki gikunyararaga gikwira ni tuona ti wira wa tuho warutaga. Mwathani arogocwo. Ni wira wa Ngai warutaga. Ni tuona maciaro maku guikara TV-ini na karamu na karatathi na guthoma kiugo kia Ngai ni tuona maciaro mondo uyu. Mwathani arogocwo. No this time loud ti mami wanyu ukwambarario ni thoguo muthamaki wa thamaki ukwambarara. Oige no wakiona ciana ciakwa iria ciathikite uria ndigiciteithagia. Mwathani arogocwo muno. Uguo undu wothe ri urawika hena gitumi kia Ngai na tuwikaga hena gitumi kia Ngai. No ndu wothe ureka hena gitumi kia Ngai ni tondu wa kiugo kia Ngai. Undu ucio ti wa tuhu. Undu ucio ti wa tuhu.
Ũndũ ũcio ti wa tũhũ. Ithaa rĩu ũrona ũikarĩte thĩ ũguo na karamu na karatathi ũthikĩrĩrie tũkiugo kĩa Ngai. Ndagĩka ĩyo nĩ ĩratarwo. Ruo rũu ũngĩkua rwa wĩra wa Kristo nĩ tondũ wa kũigua kiugo gĩake kũgerera Theophilus TV, ruo rũu nĩ rũrarekondwo handũ. Mwathani arogocwo. Irua na turia iruturĩtie ũgatũthaithanĩrĩra na ithuĩ iru tũturĩtie tũkamũthaithanĩrĩra nĩ rĩrandĩkwo, nĩ recorded. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũcio ndũgũtuĩka wa kũũrĩra. Ihoya twananyitana nawe tũkerana nĩ tũhoerei kana fulani, nĩ tũhoerei mũndũ fulani, nĩ tũhoerei ũndũ fulani. Ũndũ ũcio nĩ ũrandĩkwo no we ndũramenya. Failo yaku nĩ ĩrathiĩ ĩihũrĩtio maũndũ mega, maũndũ mega, maũndũ mega. We no kĩrĩte Afarisai na andĩki marũa arĩa moigaga nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia na nĩ ndutaga terere na thuu na togotia nyeni cia togotia ndĩ mũciruti mũno nĩgetha hunjia makĩrĩe na nginya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndutaga. Mwathani arogocwo. Tondũ we no o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ũgakorwo na ithaa rĩmwe na nuthu wĩrutĩire gũtungata Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo ũndũ ũcio ndũgũkorwo wĩ wa tũhũ arĩ na arĩ ithe witũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ marĩ ndona rĩcirĩtiria kũrĩa no anga ndĩmũcĩtĩte ndanyita Edith kũrĩa UK. Ngai akũrathime. Ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 na tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 24 tũthome ga 25. Na rĩrĩ haha rĩ nĩ haritaritũ ningĩ gũkĩra harĩa tũkĩambĩrĩria. Na ũririkane tũrĩ reference-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli na nĩ tũkũrĩkia Jeremia 4 ũmũthĩ, no nĩ twatũra andũ a Ngai. Ona tiga mwanjĩrire ndige ihenya inyuĩ na ithuĩ kana nĩ mwĩricũkĩtwo. Akorwo mũtiricũkĩtwo mũnjĩre tũthiĩ o kahora ũguo tũthiĩte. Na akorwo nĩ ũranyita ũkanjĩra nĩ ndĩranyita na nĩ ndĩrataũkwo. Na tũtirĩ tũraingĩra mũno gatagatĩ, tũtirĩ tũrakinya climax. Tũtirĩ tũrakinya. No Ngai nĩ egũtũhotithia na nĩ tũgũkinya. Na rĩkorwo kiugo gĩkĩ tũrathoma na rĩkorwo ũtaũku ũrĩa tũkũgĩa naguo nĩ ũgatũma na nĩ ũgũtũma tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ thiru, thĩ ĩno nĩ ndembũkangu, na rĩu tiga ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ nĩ athamĩtie kanua ge gothe na ĩrameria arĩa matetĩkĩtie, rĩu ĩrameria nginya arĩa metĩkĩtie nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa ũiru, nĩ ũndũ wa andũ kwenda gũcindana. Sana kwa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twendete gũcindana mũno, na gũtirĩ Mũgĩkũyũ wendaga gũkĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai arotũteithia na nĩkĩo gĩtũmĩte wone rũrĩrĩ rwitũ nĩruo rĩu rũtongoretie na ũhoi wa mĩhianano okorwo ndũrĩ ũramenya. Tiga ũguo mwĩtaga Mũgĩkũyũ Mũgĩkũrĩ othe, rĩu mũkĩgĩte kũrĩ othe. Nĩkĩo gĩtongoretie na ũmaraya nĩ tondũ wa mbeca, nĩkĩo gĩtongoretie na ũici nĩ tondũ wa mbeca, nĩkĩo gĩtongoretie na ũhoi wa mĩhianano gĩkĩgeria kũgitĩra mbũri, ng'ombe, mahiũ. Mwathani arogocwo. Na angĩ maratongoria ũhoi wa mĩhianano me makanitha-inĩ nĩgetha magitĩre igongona ciao na magũithia hunjia arĩa marĩ igũrũ rĩao. Aya Gĩkũyũ rĩu ũguo meitaga o Gĩkũrĩ othe, rĩu nĩ ndĩrona nĩ makĩgĩte kũrĩ othe. Mũgĩkũyũ Mũgĩkũrĩ othe, Mũgĩkũrĩ ũyũ Mũgĩkũyũ Mũgĩkũrĩ othe, Mũkĩgu kũrĩ othe, tondũ acokire na thutha na nĩwe warĩ Mũisiraeli wa bũrũri akĩrũgamio nĩ ngai cia mĩhianano. Mwathani arogocwo. No ririkane ihoya rĩa Mũgĩkũyũ nĩ rĩiguagwo mũno na nĩ rĩthikagĩrĩrio nĩ Ngai mũno. Bwana asifiwe.
no rä tũikarĩte tũgaikara ta andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Andũ arĩa maraninana mũno nĩ ithuĩ, andũ arĩa tũrokanĩrĩra mũno nĩ ithuĩ, nginya makanitha-inĩ, nginya itatĩ-inĩ, nginya kũ mĩciĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ gũthogothanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria harĩa 24, na tondũ haha hena ũhoro mũingaingĩ na ũhoro mwararie, nĩ ngwenda tũkorwo na time enough nĩgetha tũrĩkie. Ũguo no mũthĩ nyĩmbo ciaga na ngeithi ciaga, mũtikamake ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire nĩ oimire woro-inĩ tondũ ndagwetagwo rĩu. Ndakĩonaga ũndorete ũguo gana to kũngweta ũkandũga. Aya, nĩkĩo woimire. Sawa sawa, ndũgakĩmake. Rĩrĩa ndambĩrĩria kũgweta andũ rĩ, nĩ ndĩkwĩra. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ makiragĩrĩria na nĩ momagĩrĩria. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũrakwĩra gũkĩra mũndũ ũragũkirĩra. Thĩinĩ wa Jeremia 4 kwambĩrĩria 24 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria irĩma, no ũcio ngĩona atĩ nĩ kũinaina, Mwathani arogocwo, ikũinaina, o nacio ithũngũri ciothe nĩ gũthingitha irathingitha. Githĩ tũtiragĩthomete hau? Irĩma nĩ kũinaina irainaina. Na kĩrĩma kĩrainaina nĩkĩ? Haha tambo ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Isaia agĩtaũra ũhoro ũyũ rĩ, aroiga nĩ ithingithia cia thĩ. Nĩngwĩtirania nĩgetha ũndore wega. Isaia agĩtaũra ũhoro ũyũ wa Jeremia. No Jeremia arenda kuonania atĩrĩrĩ, irĩma ici irainaina nĩ gwĩtigĩra mwene hinya. Nĩgetha ũhoro ũyũ ũnyitane na wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli harĩa kĩrĩma-inĩ harĩa arona mũraika wa Ngai arũgamĩte. Harĩa matu-inĩ. Nyonaga biũ ta ngĩaria ũhoro ũcio nginya na mũraika wa Ngai nyonaga ta ndamuona harĩa arũgamĩte acomorete rũhiũ njora. Nginya na mwene hinya, ona mũraika ũrĩa mũnene akĩambararia guoko akiuga mbotige hanini, nyambe njĩkĩre andũ arĩa thingururi, njoe kĩrĩmi ndĩmakurure. Mwathani arogocwo. Nyonaga ona nĩ ta ndĩramona. Ithũngũri ikĩinaina igĩthingitha, irĩma ikĩinaina, o kũinaina, nacio ithũngũri ciothe nĩ gũthingitha irathingitha, igĩthingitha ciothe, igũthingitha ciothe. Mwathani arogocwo. Na nĩ irathingitha nginya na ihinda rĩrĩ. Kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru nĩ kũinainu, gũtirĩ na thayũ. Ithũngũri ici andũ moragĩra, ithũngũri ici andũ mateng'agĩrĩra, kũndũ kwega gũthiĩ kwĩhitha. Rĩu nĩ gũthingithio na kuona andũ arĩa marathiĩ rĩ, marathiĩ marĩ ona guoya. Ona andũ arĩa maroimagara rĩ, rĩu maroimagara marĩ ona guoya, tondũ nĩ irathingitha ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ithingithĩte. Bwana asifiwe. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 25 na 26 tũnyitithanie nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ningĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkuo, ona cio nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ kũũra ciũrĩte. Bũrũri nĩ wakira ihoru, thĩ nĩ yakira ihoru. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia araria ũhoro wa mũthiro wa thĩ, na arawaria arĩkĩtie, oimũkanĩtie na thimo na njĩra ĩkũraihu mũno na ĩ hakuhĩ mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ we agĩcũthĩrĩria akĩona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkuo, ona cio nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ kũũra ciũrĩte. Arũthĩrĩria ũguo Jeremia akĩona haiya, thĩ ĩno anga nĩ ta ndĩ nyiki. Rĩu haha thĩinĩ wa roho, haha ũnyite mũno na ũtaũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Akĩaria ciugo ici rĩ, thĩinĩ wa roho mũtheru, onawe kwĩ hĩndĩ ũhoyagwo ũkaigua nĩ ũthamire, no kaigua rĩu tiwe, ndũrĩ gũkũ. Rĩu Jeremia akĩaria mũgambo ũyũ ndarĩ gũkũ, na ũnyite ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Araria mũgambo ũyũ thĩinĩ wa roho, roho wĩ igũrũ mũno. Rĩu akĩonio biũ biũ ũrĩa ithũngũri ici igũthingitha,
no uria irima ici kuinaina kieha ni giki tathoma kamuraini ga 27 ga 26 ndaigua nginya nyoni ni ciurite gicoka gicuthiriria ngiona ati mugunda uria uciaraga maciaro maingi ni utwikite o ta weru mutheri nwanyita mugunda agicoka agicuthiriria kiona mugunda uria uciaraga maciaro maingi utwikite o ta weru mutheri Mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia tathikiriria B ona mo matura mothe mathi ni mamomokeire mbere ya Jehova o uyu murahuthia Ngai uyu muranyarara matura mothe ni mamomokeire ho na nikio thino eiganagira ruheini rwa Ngai na ekuiganira ruheini rwa Ngai ucio ni Jeremia uraria na ndiragutariria uhoro wa munabii uyu ugwitwo Jeremia Mwathani arogocwo ati ni mamomokeire mbere ya Jehova makagwa thi ta maguithitio ni marakara maria mei muno taike tucokere kameni ga 26 nigetha njuke ndigathome gothe nyitithanitie nigetha turikie gicoka tukarikie gicoka gicuthiriria ngiona ati mugunda uria uciaraga maciaro maingi ni utwikite o ta weru mutheri ona mo matura mothe mathi ni mamomokeire matura mothe mathi ni mamomokeire mbere ya Jehova makagwa thi ta maguithitio ni marakara make maria mei muno ni waigua Bwana asifiwe turaria uhoro wa ihinda riria turi na ihinda riria ritigaritie hanini muno riuke na rikinye riria tutoi ihinda kana ithaa riria tutoi muthenya kana mweri kana mwaka no ithe Ngai nioi ona muria twirire ndoi Mwathani rogocwo ona araika aria me iguru matiui riria thi kumomokera mbere ya Jehova gwiciria ni wanyita mutamukire wa ciugo cia mundu gwitwo Jeremia thi ikumomokera moko-ini ma Jehova igithira na ndirakwira uhoro yumite haraihu kuma kiroto-ini kia Danieli na ndagutaririo mbere ngikwira Danieli 7 ni kuingaingira hanini nigetha andu a Ngai manyite na tuthome hamwe kahora nigetha utaukwo muno no nyite muno na gwiciria Ngai ni aguteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ atĩ gicoka gicuthiriria ngiona atĩ mugunda ũrĩa ũciaraga maciaro maingĩ ni ũtwikĩte o ta weru mutheri mugunda ũyũ ũciaraga maciaro maingĩ ndũrĩ kĩndũ ũroima ũhana baraganya Mwathani arogocwo uhanĩte o ta weru mutheri na riu tondu ni wagituika weru mutheri ri tatua mugunda uyu Jeremia araria uhoro waguo tondu akurire ni aragia na thimo ri ni mwiri waku Jesu agiuka ri akore gutire na kindu gutire na itunda rio thingu thiini wa mwiri-ini uyu gutire na itunda rio theru thiini wa mwiri-ini uyu gutire na itunda ria kwihokeka Bwana asifiwe ni ukuona ta gwi kundu ngithie githeti kumomoka uroretio kwa daimono tarora migunda ino tuhandaga na kuria kwirima nyingi na kuria gukiri ithunguri ici kuratwika ni kuinaina irainaina na igathingitha muno Bwana asifiwe ni maita maigana migunda iratwika weru ona ĩ minoru githe mutironire mboga igitemengerwo mugunda na haha Laikipia ni Laikipia kana ni na guku mwena uyu mboga ikiumaga na andu acio makaria na ruo ruingi muno ati ona ng'ombe iraheo mboga igacirorera uguo tamaka na hindi iyo ri kuu gutugiru tondu kuu ni kundu gutugiru no gutarirwo kundu gutugiru ri ni gwatuo weru kuigananio na Sahara na Kalahari Desert aria twathomaga Jeografia andu a hindi itu ni modeli to na rirutimu ni jo inyu muri a hindi itu Mwathani arogocwo mboga icio ni ciateithia mugunda ucio na ni woima irio watuo weru utiganu wa hau na guku tugaga turukana ri niki mutihinguke maitho andu a Ngai riu atakiri ihinda ria gwitia ati gwaku ri magawaru ciguthecagwo ciothe ni mbuca na mbembe iguthecagwo ciothe ni mbuca waru ciothe igutwika makugi Ngai
akiri mwene hinya na aruta wira thingithia ithunguri ici guku kuroneka gwe gutugiru na ni wega ni tondu wa Kenya wenzangu matuokoya matikayagira Ngai makayagira thirikari no ko makayagira Ngai no monekanire nyina ringi ndirораgira Uhuru Muigai wa Kenyatta akiaria ta muthamaki ngamuiguirira tha mboga ya thuka serikali saidia nyina ndakenetio ni Kibaki hindi ngiuritie unasema serikali saidia wewe unasaidia serikali na nini pupapu mboga ya thuka serikali saidia tabawi uria tiriri hinya uyu wa thirikari umaga ku ungikorwo ndukuma moko-ini ma hoi Ngai manyitirire thirikari na mahoya manyitirire thamaki na aria maitine na mahoya mwathani arogocwo tondu mandiko ni magitwitikiretie kumahoera mundu e muru kana e mwega e muthaka kana e mucongi ni anyitirirwo arikie tamu yake athenge mwathani arogocwo na mundu e wabici ndairagwo na ndanyururagio mundu wa wabici ni aheo gitio kiria gigiake ni twanyitanira ati maciaro maingi uciaraga maciaro maingi ni utwikite o ta weru mutheri nguhopu ni mwata ukwa ndo Ngai kundu kuria guciaraga maciaro maingi ma mboga ma waru no riu matwikite ta weru tondu mboga citira mateithia mwathani arogocwo Ngai witu ni atuhingure maitho tumenye wa mbere ni tunyititwo ni kirumi kia Ngai tucoke na hari uguo Deuteronomy 28 na yari o reference ya ibuku-ini rimwe ria maya Danieli 7 mwathani arogocwo kundu kuria gutugiru ni gutwikite ta weru mutheri ni wonire hindi ingi nginyo na iria rigiitwo Kenya iria na umenye mugikuyu ni wandikite kabuku na ndiko twathomaga thukuru Ngai ni ahete Gikuyu bururi mwega utagaga iria na nyama kana uki ni wagakorereire kabuku kau weni inyo ni njui muri a TKK Ngai witoro tuteithia muno iria riri twoima njira-ini cia Ngai ri riranyuo ni tiri uki uyu ri riu ti uki tunyuaga na ti uki ucio we itukanagia indo ingi njiro ihana uki no Ngai atuteithirie wanjirigite kugura uki ungi wa supermarket ngira mutumia kwa urore ugikinya haha thiri ni ta ni indo ingi Ngai witoro tuteithia githi mandiko maroigana ni turathoma ngicoka ngicuthiriria ngiona ati mugunda uria uciaraga maciaro maingi ni utwikite o ta weru mutheri ni igana monete mboga iria ikirio ng'ombe ni igana monete waru igithukira mugunda waru icio ikaga guteithia murimi kaga guteithia mundu wothe mugunda ucio ugatwika ta weru mutheri ukaringithanio na naguku uguo kuria gukoragwo riũa inene mwathani arogocwo ni tondu andu a Ngai mena maitho ma kuona no matirona mena matu ma kuigua no matiraigua ona mona matirataũkwo ona maigua matirakuũkĩrwo niki ni kuraihiriria Ngai uria utumaga ngoro citu ikorwo cienjaũku muno no uria urekagiriria roho wa ugi mwathani arogocwo maciaro marathukira migunda-ini ithuĩ turugamaga na thĩ ya kĩroho tutirugamaga na ũhoro wa ũteti maũrio marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ cia Ngai mwathani arogocwo hamwe ni wa rwĩmbo nyendete mũno wainĩte rwĩmbo rwĩra njokerera na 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 ndimũririkana Revelation nĩwe moĩ mwathani arogocwo uciaraga maciaro maingi ni utwikite ta weru mutheri ona matura mothe mathi ni mamomokeire mbere ya Jehova makagwa thi ta magũithĩtio ni marakara make mei muno hau ni tuima andu a Ngai na ni twataũkwo hau ni twanyita uhoro wa marakara maya ma Jehova mei muno githi marakara maya tu maragĩtũma waru ici mboga ici nyeni ici ndania ici thũkĩre mĩgũnda
gukahana ta kundu gutari kwa handu no kaiguaga urathie hathara gukira mundu wana guku Sumari na mundu wana guku Turukana tondu cio ndarahuthirite mbeca ciake akihanda we huthirite ciaku uguo nginya muhuko waku ni muture ihoro ugathie ugacihanda tiri-ini ikaga kumira na ni urutire mbeca ciaku nigetha kiugo kihinge ni ngutura mihuko yao marima. Ariu na arithe witu arahukai mwiriririe Ngai uyu Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno na ni wega mutaukwo na munyite haha muno uhoro wa mugunda uria uciaraga maciaro maingi ni utwikite o ta weru mutheri ni kiugo kirahinga. Itanjiragia atiriri mwetagirira muona maundu mariko makihinga mwetagirira muone urathi uriku ukihinga ni urathi uriku urenda kuona ukihinga nigetha utaukwo ati thi ni irathira ni urathi uriku ungi urenda wone ukihinga kiugo ta giki kia Jeremia ugikuaga atia. Bwana asifiwe. Reke tuingire kamuri-ini ga 27 nikio nguri hane ni undu ni haraihu ri tuthome ona kaba turikie mbere tuinage nyimbo no tweherere ibuku riri. Reke tuthome kamuri-ini ga 27 ni undu Jehova ni atwite u atiriri thi yothe ni gukira igakira ihoru no riri ona kungituika ni uguo ri ndikamuninukiriria biu ndikameninukiriria biu. Mwathani arogocwo. Haha unyite muno nogie na roho wa ugi na roho wa utauku na ni ngukugaithiria kiria gi thiini wakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Gitumi gia gutwike ndikaninukiririo biu. Bwana asifiwe. Ni tondu mahura ma Ngai nimo mekwamba guka iguru ritu. Thithi kwamba guthiririkira biu utambite kuona urathi ukihinga na maitho maku. Migunda iyo eithunguri kundu gutugiru muno ukiona gituo weru na ni wonete andika handu no kururire. Mirimu iria yeritwe takahonagwo ikarwarwo andu makarwara magakua magathira o ukionagira andika hau no kururire. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ikinyiritwo ni mwene hinya uguo we niwe utekuninukirio biu na nikio thithi kuninukirio biu tondu we niwe wikiritwo kirimi kia Ngai wi ta mundu uria muthingu kana wi mundu uria muthingu tondu hinya wa daimono no nginya uritorio ni hinya wa thamaki wa Ngai. Ndikano atauko na ndikano anyita uhoro ucio. We niwe ugukorwo wi umwe wa gutigaririo guku thi niwe matigari na andu othe riu ningi matwikite matigari. Wathie kirabu-ini ukaigwa ithuĩ matigari ukarigwo atiriri ni ma njohi riu ningi kana ni make matwika matigari kuria kirabu-ini. Waigira migithi-ini ni ithuĩ matigari. Waigira kuria hoi mihianano ni ithuĩ matigari. Riu matigari nia waendelea siri undu ungi uhoro wa remnant. Ngai ni ekuhe roho wa ugi na ni ngurutana. Bwana asifiwe. Tondu andu othe matwikite matigari nginya tata wanyu ucio murogire akihoithia akiuga Mwathani ni tigaririe tigaritie gwiciria ni urogi-ini no hingo uria wikuo na matigari maria mekuo meno hinga. Ngai witu arotuteithia. No Ngai atuiguirire tha ariu na ari ithe witu tondu matigari matigarite kundu guothe ona aria marathinja mburi na gugutatha ni ithuĩ matigari magucokia rũĩ mũkaro. Ngai witu ni atuiguirire tha na tutaukwo ni kiugo matigari
niĩ ngĩrũgama hande Bishop John Gĩthire niĩ matigari na kwanja matigari maya maretĩa ĩ ndeterere ũtuo itigari nĩ Ngai tũrakua tũkiugaga nĩ ithuĩ matigari ciana citũ irathĩnĩka tũkiugaga nĩ ithuĩ matigari mĩciĩ itũ iratahwo tũkiugaga nĩ ithuĩ matigari atumia itũ athuri itũ marahũrwo maratũkiuga nĩ ithuĩ matigari we taũkwo nĩ kiugo gĩkĩ Mwathani arogocwo ta njĩra hau no ũtarĩ itigari onawe Teresa Musume nĩ mũndũ tũkiuga nĩwe matigari Sofia Gataka ukiuga nĩwe matigari eni Mama June Cici mũkiuga inyuothe nĩ inyuĩ matigari no tathikĩrĩria ngoro yaku na hau thĩinĩ nĩ niĩ matigari no njuko iria ngoragwo nacio nĩ niĩ matigari no rũmena rũrĩa ngoragwo naruo rwa Bishop Gĩthire ndĩmũna ngaigua ta ingĩkua rĩu gũgĩka atĩa na niĩ gũkũ thĩna ya Ngai ndĩroima nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wake nĩ aikĩrũĩ ũtherere onawe ũgagĩkua nĩ gũkinyia mĩaka ya Ngai na wongererwo basi ici ndutige kũmaka aya akĩrĩ wa ndore matakani no kĩrĩ biũ nĩgetha mekĩre ũira nĩ ithuĩ matigari ma Ngai mboga iraharaganirio twĩyoneire tũtinaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua mũrimũ ũrarekererio twĩyoneire tũtinarwara na tũtinahutio nĩyo gĩkuũ kĩrarekererio kĩrateng'era ũrĩa Bishop witũ atwĩrire tũtinahutio nĩkĩo twĩke atĩa tũrũmie Ngai ũyũ ũguo tũtiĩnũkĩrĩrio biũ nĩgetha tũtuĩke aira Mwathani arogocwo take ngũcokerere hau nĩ ũndũ Jehova nĩ atuĩte atĩrĩrĩ thĩ yothe nĩ gũkira ĩgakira ihoru no imagine thĩ nĩ yambĩrĩirie gũkira ihoru ariũ na arĩ ithe witũ nĩ yambĩrĩirie gũkira ihoru no rĩrĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ ndikameninũkĩrĩria biũ ũguo tondũ ihinda ti ikinyu Mwathani arogocwo gatagatĩ-inĩ ka nyĩmbo iria ciĩ thĩinĩ wa audio nĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩragwo maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho aremi iguai kana mũikare twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere na verse 28 Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi guai kana muikare Ikurai matu kana muhike Gutire watho mweru gite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria andũ
makĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩnĩ ũbarĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Amen Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mũtue matua mega na marũmu ma gũtuĩka matigari ma Jehova no ti matigari ma ũiru ti matigari ma rũmena ti matigari ma kũragana ti matigari ma ũmaraya ma ũici nĩ matigari ma wĩra wa Ngai Mwathani arogocwo mũno
no ndona nĩ mũrandũmĩra message, ndona mũndũ ũgwĩtwo Grace Roman. Ngai akũrathime mũno mũno Grace Roman na gwĩke wega. No ndona Mĩrĩgĩtũ, Ngai amũrathime, nĩ mũndĩritũ. Milka Gĩtaũ, Lady Aduta ndakuona, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai witũ nĩ ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake, na nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na timu ĩno nĩ nene ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na timu ĩno nĩ ĩkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Timu ĩno nĩ ĩkũrũgamia wĩra wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ ndona andũ makĩandĩka message WhatsApp-inĩ yakwa makĩnjĩra nĩ mabiũ biũ maithori marĩa me mĩena ĩyo, mboga waru ciraigwo thito iheo mbũri, ũguo gũtuĩkĩte ta werũ, ti ta gwĩ kĩndũ kĩroima kuo. Karati iraigwo thito iheo mbũri, iheo ng'ombe. Hingũrai maitho. Na o rĩrĩa kwagĩire na iria rĩingĩ Kenya, iria rĩgĩitwo, nĩ ndageririe kwaria mũno no ndiaiguirwo. Tondũ iria gũitwo thĩ ũguo nĩ ũgwati. Tondũ irio ici muonaga tũkĩheo cia mĩgũnda na iria rĩrĩ muonaga tũkĩnyua rĩa ng'ombe nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Ũguo we ũroya kĩheo kĩa Ngai ũgakĩananga, nĩ ũgwati. No mwene kĩo angĩkĩananga nĩ tondũ waku kũmũremera, ndũkorie kĩũria. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, tondũ wa maũndũ macio rĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi. Ona mamatu mana kũrĩa igũrũ mathimbe o gũthimba, nĩ gũkorwo ũhoro wa ũrĩa ndanyĩte nĩ ndĩwarĩtie na ndiĩricũkĩtwo, ona ndigatiga kũũhingia. Nĩwona haha, rĩu nĩwoima haha ũguo, tondũ haha andũ nĩ megũkenereire mũno atĩ ndikamũninũkĩrĩria biũ. Nĩkĩo ngũrire haha nĩ haritaritũ, verses ici tũtigarĩtie nĩ nditũ hanini. Nĩngũkũ prepare ũguo, tondũ wa maũndũ macio rĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, thĩ ĩno nĩ bũrũri ũrĩkũ mũtongu? Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, tanjĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ mũtongu? Na kĩũria kĩu nĩ ngwenda mũnjokerie. Ũnjĩre nĩ bũrũri ũrĩkũ mũtongu thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩ tũkĩmoĩ mabũrũri macio marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Na ũnjokerie na ndũkaigue thĩna. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ atuĩte ũũ atĩrĩrĩ, thĩ yothe nĩ gũkira ĩgakira ihooru. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, ndikamũninũkĩrĩria biũ. Kamũra-inĩ ga 28, tondũ wa maũndũ macio rĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi. Bwana asifiwe. Andũ aya akwa nĩ andũ macokagia ciũria. Ndona amwe maandĩka nĩ Amerika, James Gacece akoiga nĩ China, Esther Karanja akoiga Africa, Sarah Wanja akoiga China, Mwarĩ wa Sayuni akoiga USA, na rĩu timu nĩ njũĩ ĩracokia USA tondũ nĩ kuo rĩ. Na nĩ ndĩmwendete, Ngai amũrathime. Tabi USA, Esther Karanja, kai Esther Karanja ningĩ wacenjia Africa, ũkoiga Saudi Arabia, Dorcas Gĩtaũ USA, Joyce Wambui. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Sena Njoki akoiga Dubai, kũrĩ maroiga Amerika. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ tondũ mũrĩ ũgĩ, no ũmũthĩ mwagwa tuo. Amerika nĩ gũkirĩte ihooru. Mabũrũri maya ma Arabu nĩ makirĩte ihooru. Bũrũri ũrĩa mũtongu nĩ bũrũri wa matu-inĩ.
bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, kũu gũtirĩ mbu, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ mbugĩrĩrio, gũtirĩ gũkira ihoru. Ũguo tigai kwĩrirĩria mabũrũri maya mathĩ, mwĩrirĩriei bũrũri ũcio twĩrĩgagĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mwageria, nĩ mwanyita igĩrĩ cia mwandĩko. Otherwise korwo nĩ composition githe mũndũ ndakĩmakagĩrwo igĩrĩ cia mwandĩko, ndwakĩheagĩrwo no korwo nĩ marks igĩrĩ tu cia mwandĩko, ona okorwo ndũrĩ ũndũ ũroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũrũri ũrĩa mũtongu nĩ bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra na ũrĩa twĩriragĩria, ũcio ndũkoigwo mbu. Tathikĩrĩria, bũrũri ũcio ndwĩrĩtwo handũ ũkoigwo mbu, no thĩ nĩ ĩrĩtwo handũ ĩkoigwo mbu. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ Jehova, tareke tũthome, tondũ wa maũndũ macio rĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi. Thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi. No bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra wa matu-inĩ gũtirĩ kũrĩra na kĩgi, nĩ gĩkeno na thayũ na kũgoca gatũrũme. Arĩa makarĩra na kĩgi nĩ arĩa marakena rĩu thĩ megwatĩire tarĩ yao, makoina maathani ma bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ona mo matu mana kũrĩa igũrũ mathimbe o gũthimba, nĩ gũkorwo ũhoro wa ũrĩa ndanyĩte nĩ ndĩwarĩtie na ndiĩricũkĩtwo na ndigatiga kũũhingia. Ti igũrũ rĩgathira, nĩ thĩ ĩno ĩgũthira. Igũrũ nĩ gũthuthwo rĩgathuthwo rĩage. Twĩcirĩtie nĩ tũrakinya kuo, no nĩ tũhingĩrĩirio ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ kahinda ga gũcokia mũrango nĩ gakinyire. Igũrũ gũtirĩ hĩndĩ rĩkarĩra na kĩgi. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai mũtũũra muoyo gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki ũcio ũkarĩra na kĩgi. Na nĩkĩo araika arĩa marekereirio thĩ, araika arĩa matigirwo igũrũ moigire ũyĩia wakwa kaĩ thĩ kũrĩ na haro-ĩ, tondũ mamenyire nĩ mbũkĩrĩra ya gĩathĩ. No makĩmenya kũrĩa matigwo nĩ gĩkeno tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe. Tondũ wa maũndũ macio rĩ, thĩ yothe nĩ kũrĩra ĩkarĩra na kĩgi, ona mo matu ma kũrĩa igũrũ mathimbe o gũthimba, nĩ gũkorwo ũhoro wa ũrĩa ndanyĩte nĩ ndĩwarĩtie na ndiĩricũkĩtwo ona ndigatiga kũũhingia. Atĩ ũhoro ũrĩa Ngai atanyĩte nĩ awarĩtie, awarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Haha nĩ tũgatarĩrio, na haha tũgatarĩrio nĩ Hosea. Hosea nĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ Ngai awarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Awarĩtie na tũnua twao. Mwathani arogocwo. Ahũthĩrĩte kanua karĩkũ kwaria ũhoro ũyũ? Nĩgetha ũtũkinyĩrĩre, ũnginyĩrĩre ũhoro ũyũ no gũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 29. Ta kĩonei ũrĩa andũ a itũũra o rĩothe marora maigua mũrurumo wa andũ arĩa megũka mahaicĩte mbarathi, na wa mbũtũ cia andũ arĩa maikagia mĩguĩ marora magathiĩ kwĩhitha ihinga-inĩ, ona makahaica ndwaro-inĩ cia mahiga. Matũũra mothe nĩ mathamĩtwo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũũraga kuo. Matũũra mothe nĩ mathamĩtwo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũũraga kuo. Andũ magathiĩ kũrĩa ndwaro-inĩ cia ihiga. Ndwaro nĩ kuuga ngurunga-inĩ icio cia mahiga. Ona he hĩndĩ gũkinywo nacio ngurunga-inĩ icio kũrũre, mwĩrage irĩma icio tũgwĩrei. Mahiga maya, ihiga rĩ ndũgwe ũnjũrage niĩ ũndute thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Kũrĩa mũrora mũgathiĩ kwĩhitha, ona kuo nĩ gũkwaga thayũ. Ithuĩ ndona mabũrũri marĩa biacara ĩracikĩte gũcika, andũ nĩ maretigĩranaga. Andũ magetigĩrana, ũkaiga we mũtikambe gũka gwitũ ambai mũhonie rwanyu.
abai murute mahuti maria me maitho manyu Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Tareke njokere kamũraini kau rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ta kĩonei ũrĩa andũ a itũũra o rĩothe marora maigua mũrurumo. Wena marora maigua kĩ? Mũrurumo wa mĩrimũ, mũrurumo wa mathĩna, mũrurumo wa ikuũ. Tũi kũrĩ mũthuri mũranjĩrire we nĩ athamire handũ hetagwo Kareni, agĩcoka na gũkũ gĩcagi-inĩ na gũkũ Girigiri, tondũ onire Kareni tarĩ kuo mũrimũ ũingĩhĩte, atĩ hakuire andũ erĩ neighbor, akĩona tarĩ we wa gatatũ gũkua we agĩthama. Ĩni nĩ kũũra, nĩ kũigua mũrurumo. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũrurumo waigua mũrũ wa ithe witũ. Agĩtheka akĩnjĩra nĩ we Bishop, mahĩtia maku ũcokagia maũndũ mothe maandĩko-inĩ. Nginya ona gũthama na gũkũ nĩ gwakwa Kareni rĩ, na gĩcagi no gwakwa. Ngĩmwĩra kĩrĩ mũrurumo, kakwĩ mũndũ thũire gũikara Kareni, njamba ya baba. Ithe ti mũrurumo waigua ũrĩa maandĩko moigĩte. Tũkaiguaga tũkora na gũkũ tũkarora na itherero tũkarora na rũgũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Akinya kũu nakuo rĩ, neighbor yake nake akua rĩ, wa hau Girigiri rĩ, no cio ũngĩ ona ningĩ tarĩ we athiĩ ngurunga-inĩ. Ona ndamũririe, ona thekire mũno, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ na thekaga mũno, acokaga akahũrĩra. Ngĩmwĩrĩte rĩu nakuo kũu gũtirakuo, Girigiri gũtirakuo. Nĩ kũrakuo no ti ũguo mũno. Rĩu neighbor yaku akĩkua rĩ, na ndĩroiga andũ magĩkua, nĩ kwaria tũraria, nĩ gũcira tũracira tũrĩ ũrutani-inĩ. Ũkora thikũ. No, na rĩu kũrĩa ũrorete gũthiĩ ngurunga-inĩ. Mwathani arogocwo. No rathiĩ ũkĩrora marora magĩthiĩ gwĩka atĩa? Kwĩhitha. Maandĩko gũtirĩ ũndũ mahithĩte, ariũ na ithe witũ. Na gũtirĩ ũndũ wĩ thĩna ũtarĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na kũngĩ nĩkĩo ũiguaga mũndũ athoma ũkarigwo atĩ haiya Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩmwĩra mũtuĩke a gwĩthomagĩra kiugo. Na roho wa Ngai athiĩ igũrũ rĩanyu mũgĩgĩthoma mũgataũkwo. Na niĩ ngĩgĩthoma ngataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ matũũra mothe nĩ mathamĩtwo. Athuri makĩte icagi-inĩ, rekei ndĩmwĩre. Aya me gũkũ, matũũra maya matũgĩru, maya mairigĩre. Maya meta, Biblia meta matũũra marĩa mairigĩre. Maya metagwo gated community. Maracokire icagi-inĩ mũtireke ndĩmũhe thiri. Mĩciĩ rĩu ndĩraga Nairobi ya kwendia. Nyũmba ciendetio, andũ mathamĩte. Tondũ andũ marona gũkũ tarĩ kuo gĩkuũ gĩaitwo na gĩkabũ. Mĩciĩ rĩu nĩ ĩroneka, ona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa marenda mĩciĩ Kenya, mĩciĩ ndĩraga, tondũ andũ nĩ marora. Andũ nĩ gũthama marathama. Na waicagi-inĩ marenda gũka Nairobi, tondũ nĩ maramenya atĩ marora thibitarĩ cirĩ gũkũ gũkuhĩ. Matorwo narua gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, ariũ na ithe witũ. Rekei twĩrirĩre Ngai. Na tũikare ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Mwathani arogocwo. Tũcokere kamũraini kau ga 29 nĩgetha tũingĩre ga 30, nĩgetha ũnyite wega. Na we wĩrore ũrabangĩte gũthikũ. Tarĩu nĩ kũratuĩka, tarĩu ndĩrarora ngona atĩrĩ kaũndũ kau reke ndigĩkwamba gũkaria. Ta kĩonei ũrĩa andũ a itũũra o rĩothe marora maigua mũrurumo wa andũ arĩa megũka mahaicĩte mbarathi, na wa mbũtũ cia andũ arĩa maikagia mĩgui. Marora magathiĩ kwĩhitha ihinga-inĩ, ona makahaica ndwaro-inĩ cia mahiga. Matũũra mothe nĩ mathamĩtwo, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũũraga kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia baba, aria baba mũrĩega. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa aigua Ngai tũrĩ o hamwe. Kamũrakarire ndamwĩra gũtirĩ bũrũri ũtararĩrwo. Korwo nĩ kwega Amerika gũtingĩroigwo mbu, gũtingĩrakuo nĩ corona. Korwo nĩ kwega China gũtingĩrakuo nĩ corona. Korwo kũrĩa kũngĩ nĩ kwega gũtingĩrĩ na mathĩna marĩa twĩ namo, gũtingĩrĩ na mbugĩrĩrio.
korwo Turkey nĩ kwega kũrĩa kumaga gatani mũthemba mwega mũno gũtingĩthiĩte ũrĩa gũthiĩte. Haleluya. Kũrĩa kwega gũtarĩ na mathĩna maya nĩkũ? Nĩ kũrĩa bũrũri ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. No ithuĩ nĩ tũkũgitĩrwo mathĩna-inĩ maya nĩgetha tũtuĩke aira, tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra gũtũninũkĩrĩria biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitana ndungata cia Ngai, na nĩ mũĩ, na nĩ ngũmũthomithia ũhoro ũcio tondũ nĩho tũrorete. Ti andũ othe magakua ona thĩ yatua gũthira, na nĩ maandĩko, na maandĩko macio macokeretwo maita 4 kana 5 okorwo ndirahĩtia, no ngũthiĩ na gwĩka research, no ngũthiĩ na mbere na gwĩka research, na niĩ ti kũngugo ngugaga, niĩ ndũngĩona ngĩngugu ndiĩtĩkagĩra. Kĩroho wa Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ, no ũndũ ũmwe ũngenagia atĩ ona arĩa magakorwo me muoyo makĩgarũrwo mĩĩrĩ matikahĩta arĩa makomete ona atĩa. Ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike kuma 12:14 gũthiĩ ũguo 3:14 ũguo. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma, tũgĩthoma ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩ tũkũingĩrĩra ibuku rĩa Athesalonike mũno. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ĩrĩtũũrie atĩrĩrĩ, we nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia, naguo hinya wa tũgũthoma ciothe. Na nĩ ũgũthoma we, woe karamu nĩ rĩgĩtario ũkĩendaga na ũtekwenda ũkandĩka, tondũ twahota kwaga gũcokera. Mwathani arogocwo. Kareke ngũrie kĩũria kamũraini ga 30, we nawe rĩ, gwaku kwanangĩka rĩ, ũgagĩka atĩa? Ona harĩ ũtũire wĩhumbaga nguo ndune ta iria ciumaga kũrĩa Turkey, githĩria kwenda kũgwetera Turkey gatani mũthemba mwega, ona kuo no kũhĩtanu. Ngai twara ũtũteithie. Nĩ kũũria ũrorio kĩũria, we nawe rĩ, na agekĩrwo koma, we nawe rĩ, gwaku kwanangĩka rĩ, ũgagĩka atĩa? Rĩu ũkũũrĩra kũ? Ndũrĩre mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, tondũ na gwaku no gũkwanangĩka, gwakwa no gũkwanangĩka, kwa ũrĩa ũngĩ no gũkwanangĩka, tondũ nĩ ũrathi ũrahingana, tũtingĩhota kũgirĩrĩria ũrathi ndũkahinge. Na hau nĩho andũ mata-understandaga kanitha. Kanitha ndũ-understandaga atĩ no nginya ũrathi ũhinge. Na kanitha wendaga gũtua nĩ mũhoi mũno. Kwanja harĩa twĩrĩtwo tũhoe rĩ, kanitha mũnyite na andũ a Ngai mũnyite rĩ, nĩ atĩ gũka kwa Jesu Kristo gũtigakorwo arĩ hĩndĩ ya heho. Na hakerwo hau kĩanda atĩrĩrĩ, atĩ atumia arĩa magakorwo makĩongithia Ngai marĩ na haro ĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩega na nĩ kĩritũ ĩ, ariũ na ithe witũ ĩ. Ndũkone mũtumia mũciĩ irĩ. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa kuongithia. Mwathani arogocwo. Twakinya hau, we nawe rĩ, rĩu ta kĩndũ mũikĩrie moko hanini, we nawe rĩ, ugai gwaku kwanangĩka rĩ, ũgagĩka atĩa? Ona harĩa ũtũire wĩhumbaga nguo ndune, no kegemia na mathaga ma thahabu, na ũkehakaga mbiro mbutu-inĩ cia maitho. Mbutu, mbiro, wanja, ndĩramwĩrire etagwo wanja, wanjirũ mwena ũyũ kehaka kĩmarũ, na ũngĩ Kĩmani. Kwĩgemia gwaku rĩ, tondũ watũra wĩhakaga mbiro maitho rĩ, no igua iretwo mbiro, na inyuĩ mũciĩtaga wanja. Wanja na gĩthũngũ etagwo atĩ ũcio mwĩhakaga haha. Mwathani arogocwo. Na ndĩroiganie, ta reke nĩ tũkũigua. Nĩkĩo ndĩmwĩrire haha nĩ haritaritũ, tondũ nĩ tũkũingaingĩra. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ona ithaa rĩathira tũtarĩkĩtie nĩ tũgũkĩria ũmũthĩ, nĩ tũkũhoya Reverend Rachel rũtha atwĩtĩkĩrie tũkĩrie. Tondũ rĩu rĩ tũtiĩkĩrũgarũga. We nawe rĩ, gwaku kwanangĩka rĩ, ũgagĩka atĩa? Ona harĩa ũtũire wĩhumbaga nguo ndune. Nguo ndune ĩno ĩtaũrĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ gatani mũthemba mwega.
mwathani arogocwo, na ukegemia na mathaga ma dhahabu na ukehaka mbiro mbutu-ini cia maithori. Kwigemia kou guothe riu ni gwa tuhu, amu anyanya aku ni magukiriire makumenererie na ni gucaria maracaria njira ya gukuruta muoyo. Anyanya aku ni gucaria maragucaria nigetha makurute muoyo, na hindi uracaria urutwo muoyo urutire wira muingi ni wihakire githongo he thiini kuria Mika imetaga githongo ni wihakire mbiro maitho. No na Jeremia ngwirire araria na thimo, na ngwirire aragia na thimo, tondu nayo ngigakira uguo wicirie mbiro ri mbiro na githiti ya nyungu kana thaburia iria irugaga na guku mwena uyu wa Githunguri njiruci mwena wa thi. Ngai witoro tuteithie. Ukona thaburia ni njiru no iraruga irio njega, na wanyanya yaku mwihakaga mbiro na uri ni magukiriire makumenererie na ni gucaria maracaria njira ya gukuruta muoyo. Uguo gukua na gatani yaku ndune, gatani muthemba mwega, ugukua na nguo iyo yaku ndune thaka. Mwathani arogocwo. Na haha no tugucoka tuthome ringi Jeremia akiaria thi igiukirira Jesu Kristo, na haha ni tukaingira tutikaruga. Ndie kana wanyita muno na mwari wa ithe witu. Thi igiukirira Jesu Kristo ri, thi igiukirira Jesu Kristo ri ni tukaingira haha nini. Mwathani arogocwo muno. Teke tucokere kamuraini ga 30. We nawe ri ugai gwaku kwanangika ri ugagika atia? Ona haria utuire wihumbaga nguo ndune na ukegemia na mathaga ma dhahabu na ukehaka mbiro mbutu-ini cia maithori. Kwigemia kuu guothe riu ni gwa tuhu, ni gwa tuhu kwigemia kuu guothe, amu anyanya aku ni magukiriire makumenererie na ni gucaria maracaria njira ya gukuruta muoyo. Naya macaragia njira ya kuruta muoyo andu a Ngai. Nikio wonaga ringi na internet igithogothanio muthenya wa Sunday tondu marenda gukuruta muoyo, gukuraga wi muoyo. Na ithogothanagio cia Theophilus twatuiria kwanja aria turi nao gukwiri no cikwa gutiathukite. Ni anyanyaku na marenda gukuharagania wihakite mbiro maitho, ukue utherete takarithi njui karithia riu ndika konyi ni mwakorire karithi ucio watheraga. Mwathani arogocwo ati uyu atherete takarithi njui karithia kiriu. Mwathani arogocwo. Makumenererie magucarie na njira iria maracaria ni ya gukunina, no we ndwi nini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuririkana atiriri twi thiini wa urutani-ini wa mahinda maria turi, twi thiini wa urutani-ini wa mahinda maria turi, na tutingituika ignorant tutue ati urathi ndurahinga. Ni urahinga na ni muhingu. Warika gugwika atia? Ni Jesu kugira kanitha. Mwathani arogocwo. Kamuraini ga 31 iroiga atiriri nigetha tukirikie. Ni undu ni njiguite mugambo wa mundu wa nja ukurumwo, ona ngaigua mucayo haha ri uririkane he nyamu yahuririe kana ka mundu wa nja arikia guciara thiini wa kuguririo. Haha ni tugacoka, no tugacokera kamuraini gaka tu, na ni tugacoka thiini wa Isaia na thiini wa Lamentation, macakaya ma Jeremia. Mwathani arogocwo. Ni undu ni njiguite mugambo wa mundu wa nja ukurumwo, ona ngaigua mucayo ta wa mundu wa nja ukurigithatha, naguo ni wa mwari wa Sayuni. Mwathani arogocwo. Tathikiririo igure mwari wa Sayuni areka agitehuka atamburukitie moko akiugaga atiri woiya wakwa amu ni kuhwahwite ngoroi ndi muringiku
nĩ ũndũ wa gũkorererwo nĩ oragani. Aya oragani ndũkambe kuona rĩrĩ, wambe ũthengie meciria ma rĩrĩ, ma andũ aya maitaga thakame. Oragani wambe woe aninani araika Ngai, Mwathani arogocwo, aya maranina thĩ, na rĩu ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Mũragi ũyũ woka wa gũkora na banga gwaku mũciĩ kana na mũcinga no ũgĩe time ya kwĩrira, no haya hatirĩ, yathira, ihinda rĩathira, ariũ na ithe witũ, wakati umeisha. Sijui kama ni imeisha ama imekwisha. Mimi kwa Kiswahili sanifu thomithagio nĩ Reverend Lecho, Mwathani arogocwo. Kahinda nĩ gathiru, mahinda nĩ mathiru, ihinda nĩ ithiru. Umai mwĩthare, ke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, umai mwĩthare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, tũrĩkie naruo na tuge amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ
matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya